Mbere ya kamĩtĩ ya ũthingatithia wa gatiba mbunge-inĩ ya bũrũri, komishona othe mũgwanja a komishoni ya ithurano na mĩhaka mekinyĩtie gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa marĩire kũgomania wĩra ũrĩa manyuĩrĩire muma ũrĩa ũrahũrwo cabi nĩ wandĩkithania wa aikia a kura. On Monday next week, 29th September, we are launching the voter registration, continuous voter registration exercise across the country. Wandĩkithia wa aikia a kura ũkarĩrwo na matĩna merĩ. Itĩna rĩa mbere arĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge, icigo, wodi na kaunti iria ciĩna ithurano. Wandĩkithia wa aikia a kura ndũgũtabanio tondũ watho nĩ ũgirĩtie cigaturanĩrio na bũrũri handũ warũma irũngo-inĩ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩgatambio nginyagia matũũra-inĩ. But we would like to assure residents of those regions where they have by-elections that immediately we conclude the by-elections, we open the registration process. So we'll have that registration launch in Kajiado, and we hope Kenyans will come out in large numbers to register, because they have been waiting for this to start. Maũndũ marĩkĩrĩra ũrĩa IEBC ĩratanya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 nĩkĩo gĩgakorwo na aikia a kura arĩa aingĩ mũno. Gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa aikia a kura othe gĩthurano-inĩ kĩu magakorwo marĩ andũ ethĩ, na nĩkĩo kuma njumatatũ kambĩini ya IEBC nĩ yakũria andũ ethĩ arĩa mateyandĩkithĩtie mathare mweke ũyũ. How are you planning to go about it, so that we really realize this dream of registering as many voters as we intend? We know the 6.3 from National Registration Bureau either have ID or they have already applied for ID. So there's more accurate data for projection purposes. But that does not mean if the National Bureau registered more people and give them more ID, we shall not register. You can be challenged on the legality of using the information of the Bureau. Yes. I hope we are all together. We need to really be clear on this. Gũkĩrĩ ũguo, kĩbarũa gĩgakorwo kĩrĩ kũmba wega na werũ ceceni cia gũikĩria kura, kuona cigakorwo cirĩ makĩria ma 50,000 nĩguo ciganĩre namba ya aikia kura gatagatĩ ka 500 nginya 700 harĩ o ceceni, ta ũrĩa watho ũkoragwo wathĩrĩirie. Gĩthurano-inĩ kĩnene kĩhĩtũku kwarĩ na ceceni 46,000 cia gũikĩria kura. Komishoni aya marĩ na kĩgeranio gĩa kwagĩrithia ũthiũ wa ũrũgamĩrĩri wa IEBC makĩria thutha wa njatũkano ĩrĩa yaumĩrire gatagatĩ ga komishoni ĩrĩa yatongoragio nĩ mũtigairĩ wa Wafula Chebukati. Aya magĩtĩkanĩria atĩ mena wendi wa gũkinyanĩria mĩhĩtwa yao kũrĩ gatiba, bũrũri na Ngai. As a commission, we will work our own internal mechanisms to make sure we remain together. The commission does not rupture on its own. The commission ruptures because of your outside influence. No taũku wa ũritũ wa gĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao, komishona a IEBC meranĩire atĩ nĩ meharĩirie kũrũnga marũngo mothe ma ũtungata wao kuma kũrĩ mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura nginya gũkanĩrĩra mũhotani wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.